Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media ngumenyithia ati tukiri kundu kuikaine ta Ngarariga guku ni Limuru kuria tugukite mathiko ma umwe uria ukiuikaine ta Erastus mwene Limuru na uria ukiriga gukorwo agikihuruka na thiini wa mathiko maya maundu ni magikorirwo magigiambiriria magigithie o wega nginyagia mathaini maya matha inyanya kuria munini wa mutongoria wa bururi uria muhagure Rigathi wa Gachagua agugithia gukorwo agikiaria no ona atana kinyitwo ugeni nigetha gikorwo agikiaria ni mundu wikene ta Karungu wa Thang'wa maundu magikorwo makiringa ihiga magikorwo makiharagana thutha wa nyanake iria citakurikanite cikumite ku ukorwo cigioka thiini wa gicigo giki na kuga ati gutire kwaria agugikorwo agikiaria na magikorwo magikihuranga ngari ciake hamwe na anene angi aria magugikinyitie thiini wa gicigo giki na oho ithu amemerekio na ithu ni tugukoretwo tugikihurwo ni nyanake icio ungirora nie kana ungindora nie ni ndagikorwo ngirundwo ni yoko muhuri wakwa wa mbica no agikorwo agikonia ndagikorwo ngikihurwo na ngiaturirwo ona thimu yakwa ni anake aria matagukorwo magikienda ona ithu tugikorwo tugikioya hihi maundu maria maragikorwo magigika na kuringana na ikari maragikorwo magikiuga ici ni nyanake citari cia itura riri iria iragikoretwo ikirihitwo nigetha cigioke cithararie mucemanio wa mathiko maya nigetha Rigathi wa Gachagua ndagagikorwo agikiaria na ona mwanake uria ugukite gukorwo agigithikwo ndanagikorwo akikorwo agigithikwo ende mwiri ni wagikorwo gikuo ni family magikorwo makiwuinukia na mwena uyu otogwo ragikorwo ukiona haha niho hakiuma na sounds iria cigikoragwo cigikihuthika no akiona maundu mothe ni magikorwo magikirutururwo naguo mwena uyu ungi ni kuria arata a family no magwikoretwo magiikarite na togwo rakiona ite ni ciagikorwo cikianagwo na cikihurwo muno na njira nene ino ni hathara nene muno mwirori otogwo ragikorwo ugikiona ite ciagikorwo cikiunikanga miena yothe kuria hama igwikoretwo ciambitwo na kuria aikari magwikoretwo magigiuka nigetha gukorwo magigicakaya hamwe na family ino na riria gicanja magikigikorwo gigituthuka haha niho mwiri gukoretwo wigitwo no mwiri guo ndunagikorwo ukihutio kuona andu aria magwikoretwo makuite mwiri uyu ni magikorirwo magithara na ihenya rinene muno na nigetha hi mwiri ndugagikorwo ukihutio gutigaikige na hathara ingi naguo mwena uyu ungi ni mwena uria kanitha na family magugiikarite nigetha guitigirira maundu mothe ni magithie o wega na ngumenyithie ino ni hathara njuru muno mwiroreri kono gutware mwena uyu otagwo uragikorwo ugikiona haha niho family egugiikarite na no akiona maundu uria magikorirwo magithie riria nyanake ici cikorirwo igioka ciambiririe gukorwo ikeinainia hama ino na kuria icokire gukorwo ikigwa ite ciakorwo ikianangwo togwo rakiona nyingi cia ite iria ciguku nigirikirie gukorwo igiaturwo hamwe na metha na indo ingi iria igukoretwo cigikioetwo guku naguo mwena uyu ungikorwo muhuri wakwa wa mbica no agikorwo agikimwonereria haha hema-ini icigire niho munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria angi a bururi magwikoretwo magiikarite togwo ragikorwo ukiona no nyanake ici iria cikumbirire thutha wa hema ino ciambiriria gukorwo ikeinainia hema ino haria munini wa mutongoria wa bururi agwikoretwo aikarite Rigathi wa Gachagua na magikorwo makeinainia no arangeri ake magikorwo magikimunyita magikorwo makimutwara nginyagia ngari-ini na nigetha hihi magikorwo magikimugitira ndagagikorwo akihurwo ni nyanake iria cigukorwo cigikiuga na inuke kwao Nyeri na to uguo tu mwiroreri kuona ngari cia Rigathi wa Gachagua hamwe na arangeri ake ni ciagikorwo ikihurwo uru muno makiria ciagikorwo igithukangio mwena uyu na ciagikorwo cikiuma na ihenya inene muno nigetha hihi itigagikorwo igigithukangio muno tondu ni ciakorwo ikihurwo uru muno na riu undu uria magukorwo makigitira ni Rigathi Gachagua ndagagikorwo akiumira kana akihurwo kuona hari andu ona magikorwo magiitangwo thakame ni nyanake ici iria cikuhuranaga na mahiga ni ciuma na mahiga tondu ngirora kiharo giki mwiroreri gutire na mahiga mekuo no nyanake ici kurorikana ni ta cigukite ikuite mahiga thiini wa mihuko yao maria magikorwo makihuthira nigetha gukorwo makiunanga ngari hamwe na ite ici iria ire mwena uyu na kuringana na aikari maragikorwo magitariria ati nyanake ici cigukite mwena uyu
tinyanake cia mwena uyu tinyanake cia giikaro giki kuringana na aikari uria maragikorwo makiuga hihi nyanake ici ni kureho cikurehetwo na marakiuga hihi ni kuriho magukoretwo makirihitwo ni mundu ta ukiendaga Rigathi wa Gachagua agikorwo akiheana ndumiriri yake kana agikiaria kana agikuruta speech yake thiini wa mathiko ma Erastus mwanake uria kurerikana ni aragikoragwo akiri muteti thiini wa giikaro giki no magagikorwo makimuhengera gitio giake kiria girabatarikana na mwirori nguririkania maundu maya kana gicanjama giki gihanikite thiku ithatu tu kuma gicanjama kingi giekika mwena wa Ihura Stadium kuria guo mwena wa Keno kuria Rigathi wa Gachagua agikorirwo acerete muthenya wa kiumia igongona ria hariririo ni umwe wa aini uria ukioikane ta Martin wa Janet no indiriria agikorirwo agikinya magikorwo makimuhoreria thitima nigetha ndagagikorwo akiaria na muingi wa county ya Murang'a takumenya hihi kiria kiracungiriria Rigathi wa Gachagua age gukorwo akiheithwo gitio ona thengia wake gukorwo ni aragikorirwo agikiuma thiini wa giti kia deputy president hihi ni abatie gukorwo akigerera maundu maria andu aya maragikorwo makimugereria na hihi nuyu kana kiuria kinene kiria aikaria guku matigo makiuria nuyu uragikorwo akirehe nyanake nigetha guthararia mucemanio o haria hothe Rigathi wa Gachagua agikorwo agigithie nuyu uraruta wira uyu nigetha magikorwo hihi makimumiria hihi magikorwo makimuhura na mahiga toguo agikorwo akihurwo kiu nikio kiuria kinene kiria aikari maragikorwo makiuria na muno agikuyu akuma mwena wa kirima makiuria hihi muthuri ona thutha wake gukorwo agitunyukithio giti giake kia deputy president matikureka agikorwo akihuruka na thayu gwenda guthie na mbere ngikuonithagia uria maundu makihana mwena uyu ungi kuria maundu magikorwo magitharara muno makiria ite cia gikorwo cigithukangio na njira nene muno makiria ona mathiko matinagikorwo makihanika kuona o riria Rigathi wa Gachagua agugithiaga gukorwo agikiaria noguo maundu maya magikorwo makihanika na toguo urakirora haha guo mwirori ino ni hathara ya ite iria anene maguikarire hema-ini ino no wakiona ciunangitwo kunagwo tucere gwa tucere toguo urakiona ino kuringana na aikari uguo maragikorwo magitariria ino ni hathara na ici ni ite iragikoretwo cikomboretwo kuma kundu tondu thiini wa mathiko maya gukiuma na aikari kana gukiuma na andu aingi muno makiria aria magwikinyitie kuona gukiuma na mashabiki aria magukite nigetha gukorwo magikiumagaria umwe wao no inde mathiko matinagikorwo makirikirira ta uria hihi andu maguikoragwo makirigira nigukorwo ngikumenyithia hihi uria mathiko magugithie na mbere kuona matire marambereria mwiri ndiri uraikurukio no inde wagikorwo ugikuo ni ngari iri gikuaga mwiri yagikorwo gitwarwo mucie na nitugukorwo tugikinya nginya kuria mucie tukorwo tukimenya hihi mathiko ni magikorwo magithie na mbere mwanake ni agikorwo agigithikwo o wega kwenda tugithie mwena uyu ungi tugikore hihi aikari aria maragikorwo magikiuga kuringana na ndeto iria yagikorwo igikiyumiria mwena uyu umuthi hamatrona hamanisa tuko gutarwa no nyendo turoke motira atiriri hathara yothe ndadi atigirwo hathara eno nie muthe baba hathara eno ni ithio twatigirwo andu a mucie tondu no tucokire twike harambe ya narua tondu kiumia tuthiwe ni kwao gwakorwo gukiendwo ite na mwene ite ici ni tunengerete tukariha kiumia angitio ri ite ciake akarutirwo ku mwathani tuiguire tha na no twikire harambe ndadi ya hana kiuria kingi maroria haha niguo ni andu mamakiria ma magana matatu laici turaria nawe makwiroreire maroria tondu ni gwatuika uguo kana kwaikara uguo mareronera kwahana uguo ri mwiri watuka woyo watwarwo mwiri ni watwarwo kuria guthikagwo tondu aria tuma kiharo tutigiiganeire mucie irima tukwenjete mucie na tikuraya na haha ni kindu ta futi ta 2,000 kuma haha kiharo nikio turokite ni turonaga uingi wa andu ni ukuingiha no kamugunda ka mwene muthii ni kanini na nikio tuwikeirie gongona guku uguo mwiri ni tuoire na mwiri wathie mucie nigetha ugathikwo ndumiriri yaku kuri acio makorwo magithararia mathiko maya ni iriku ndumiriri yakwa kuri acio makorwo magithararia ingiuga kimwe ni ugutamburukia guoko no nengerwo ciringi 10 no ni ithiraga ndaguthaitha mwana wani ndaguthaitha kaguka gakwa kuma mothe moko macio urengwo ni ithe witu na ndukoreta marengagwo na kahiu ni wagage gutamburukia moko macio ukanengerwo mbeca cia guthie gwika maundu maria matagiriire no wigue ngiuga moko macio marengwo matirengagwo na banga no makanagio ni ithe witu na hakiri ciaku kuma mothe igarurwo ni Ngai uria wiguaga tha akugarure hakiri
utige kuriaga mbeca cia mahaki cia kurutaga wira mwaganu tondu ukunyitwo uguturoriraga no urora kunengeria ciringi 10 ndukamuona no we ndirakuonire kiunanga giti ngagwitira thigari ugatigwo ukirwo urihe ite 1000 no mukunengeria ciringi 1000 ona ndukamugweta tondu ona ndari hau Ngai arotuteithia ciana ici amuteithie na ateithie aciari acio mataramwariria ndomereri yaku ya kiugo kia muco dad ya andu itura riri tondu kuratukania na itura riri meka kiugo kiu kia muco piu ukihana thini wa na itura riri haya anake itura riri ndamuthaitha kungikinya ni inyuĩ mwikite uguo Ngai amugarure inyuĩ na inyuĩ mũngĩigua mumĩte ndĩracambia mũngĩkorwo mũkumĩte kũrĩa Karanji mũkauma Limuru mũkauma Burandi mũkauma kũrĩa kũngĩ na Banana na Gĩkũyũ Ngai aromũteithia mũgarũrũke ona kwanyu Gĩkũyũ no kũriugwo mbu ona kwanyu Banana angĩkorwo mũkumĩte kũu no kũriugwo mbu ona kwanyu Rari mũngĩkorwo mũkumĩte Rari no kũriugwo mbu wĩmenyerere ndĩkaume gũkũ ĩroke kwanyu mũthenya wa rũciũ ciĩko icio weka itinatũkenia na itirakenia Ngai aromũgarũra Ngai mwene hinya wothe garũra ngoro ici cia ciana itina meciria makwĩrirĩre baba oguo hamaritwo makwa je ya matuika makwiriria mu hamaritwo makwa njitagwo Jeremia Mwangi Jeremia Mwangi kuma itura ria Ngarariga kwage gicanjama tutakwespectaga no kigi mani mathiko mani mathiko ma mwana wa muthini mani mathiko ma mwana wa muthini na mwanake ucio ni arutagira muno gukorwo akienda gukinyanira na gukorwo horo wigi politics no manake hoto ne gukiria atongoria aria mekuo na aria matari kuo no manake hoto reke inde mwire ni kuri Ngai matu-ini urihagiria andu aria mari yake giko giki giothe giekwo thiini wa itura riri Ngarariga na gwatuika ne na itura riri kana reke ngwire undu umwe mathiko ri mokagwo ni kila mundu wa muhiriga wo koguo mathiko ndungimenya no mwega na no muru weka atia woka ndungimenya mwega na muru uria woka tondu mathiko moka kila mundu wo no andu ucio meka mitugo yo ri ni kurihwo makurihi tondu riri gwatinda na thayu kuma kiambiriria no hakinya hakirikiriro hari harakinya ati Gacagwo ni agwitwo ri hau niho maundu maumira kwanji negene na ha na cio ite cianjia guikio tuona kia mbere gia keri gia gatatu ite cianjia kura tari mbura Gacagwo ri anjia gwethwo anjia kuhi ite cianjia guikio anjia guikirio ite riu gwakinya handu nginya gwathi haremo nginya ni kuingira ngari-ini ya reke ngwire andu ni maumia ite ni waciona ni ciathukangio no reke inde mwire no ucio wariho ciringi 500 kana 600 arute waganu ucio mari hoigana tajira okiro cinjiga no thukie ukariganirwo atiriri thakame ya mundu wa Ngai ndiuragira Gacagwo agwari ni atharwo ni bodyguard tondu nginya Cuma ya comorwo kuma hama-ini yaigirirwo bodyguard yake mauma target yuma Gacagwo ndiuma ati mundu ungi target yuma Gacagwo aninwo no reke inde mwire ni kuri na anabii maritie na kwina munabii uraria ni mukurino ndikumugweta ritwa riake no ni arario horo wigi bururi no ria bururi urathie nambe no mana kihoto ni kuri Ngai matu-ini Ngai uri urihagiria andu ake thakame eno yaitwo na waganu we wothe wekwo nie ndiramuhenia ni kuri Ngai matu-ini nena hinya neno hoti na ndiramuhenia Ngai ni aroka gwika undu mwero no na andu acio othe maruta mitugo yo ma Ngai no akumanika thakame ya mundu wa Ngai nduragirwo uguo igongona ria mwana muthini rigukitwo nginya ni mutongoria akierutira oke aheane rabirabi ciake no riu he MP wa guko uguo
Urihitwo MP ucio kari handu moke mathuki igongona ta njira MP mugima kiri handu moke mathukie magongona ta mugwete eni amukai kamuretigira kumuga kiragu nibe kiragu niwe wathukia igongona riri ariha andu mathuki igongona ni kiragu wathukia Taine tarora mwana uyu uria kwa guoko tarora uria nginya thakame kiragu agithu ine thakame ya mundu wa Ngai gitika ta nyamu no ndiramuheni nie ndire na maingi ati makuga no mana kihoto ni kuri Ngai matu-ini urihageria andu ake wanyita ukorwo we mutongoria tikuga ati ni kila kindu giothe wanyita tondu uria thia kirona oguo thiaga wanyita no uria uriaga no guo ndia no mana kihoto ithuothe tukaiganira gaburi-ini wina mbeca kana utari heru bori na guruku gatiri mothe ni magathira me mega kana me moru no kiugo kia Ngai gigutura tene na te ati mothe ni magathira me mega kana me moru nie wa mbere ndikonda mburi ti utonga kana fame kana kumenyekana asa nie gonda mburi te Ngai wakwa tondu ucio no ukuite muoyo wakwa na we niwe wina faino yakwa ya muico ya muturire uyu wa koguo nie ndiramaka kana ngetigira tondu ni ndiramenya ni kuri Ngai matu-ini urihageria andu ake nie ndirabatara utonga ucio kana fame kana ukongitanio na munene asa ni kuri Ngai matu-ini urihageria andu ake na umana kihoto Ngai ni aroka kurihiria waganu ucio wothe warutwo thiini wa itura riri Ngarariga na I promise ni kuri Ngai matu-ini uroka kurihiria acio othe maruta mitugo yo makwa nikuo umwe kuomwe tondu ni kuri Ngai matu-ini Ngai uria tuhoya atikionje kana gitumu kana gitaigua ena hinya no hoti wa kurihiria na Ngai ti mundu na mutigathake na Ngai ti ati gukorwo we mutongoria ni kuonania ati wina hinya aca no ukorwo wina utongoria no ukorwo wina mbeca no hau atiri undu utongoria no na mundu uria wina utongoria na mundu uria wina hinya ni mundu uria ukuite Ngai thiini wake mundu uria ukuite Ngai thiini wake ri niwe wina utongoria ucio no nyita no mundu ati wina mbeca kana utonga thiini wa bururi ati witire andu ati kana witwo mutongoria to wina kindu yote ni vanity mbere ya Mungu ni vanity utonga hatire kindu nie ndingirehwo 500 njuke njite thakame ya mundu ucio ni bana ndiho ciringi 500 njuke riu ri tondu ni marehirwo 500 macio 5 kana ngiri ri akuria thiko cigana magucirio muthe cithire rucio ri ni magoka kuruta mitugo yo anyita gutire nona mitugo yo maruta ri ti mitugo mega no mana kihoto ithuĩ tũrĩ agacagũa na tũrĩ agacagũa na tondu aria mekwarĩtie mbere nĩ ngũiguĩte tamate makaũndũ kau kakuma na fununu kuma na andũ makiuma arĩhe na tondu nĩ ngũiguĩte kwagwetwo atĩ nginya matumbĩ angatire magũrĩtwo kuma andũ arĩhe andũ nĩ makũrĩhĩtwo before harĩa agacagũa gũkinya kwarĩria rĩ nĩho rĩu manjia furugu ithuĩ tuikaraga tuonage tuigua mundu anjia kunegena tuikaraga tuiguite ciikio kia mbere giikio gia keri gia gatatu gia kana nona gacago gukinya ngari-ini yake bodyguard yake hama nona Cuma ino ya hama ni kurutwo yarutwo yaigirirwo bodyguard yake ona thaici ni njui haria ri thaici ni njui ona ni thibitari arorete no mana kihoto gacago ni mamuge thibitari no mana kihoto mana kihoto gacago ni wa Ngai ino me gacago honokio ni Ngai tondu ti mundu ungi wa muhonokia hau gacago hau honokio ni Ngai tondu ngari ona ugiciona ni ta macere ngari hana macere ite ni nyunekangu kila kindu giothe no nyita gacago ni Ngai wa muthara na gacago ni wa Ngai no mana kihoto Mbara ino ri gacago ndari na bodyguard na ndari na ki no gacago tamake na Ngai uria turamu no na gacago na Ngai uria turamu na gacago na Ngai uria turamu yo reke inde mwire gacago na Ngai uria turamu yo koguo na mwageria kumuraga na mwageria njire riothe mukugeria tamaka mutingihota mugereti kumura ria mbere na ria keri na ria gatatu na ria kana tamaka ndarakua gacago ni aratura miaka mingi na agathie ni kwenda kwa Ngai ti kwenda kwa andu kana kwa mundu agathi ni undu wa kwenda kwa Ngai no mana kihoto mumenye ni kuri Ngai matu-ini ni kuri Ngai uroka kurihiria mawaganu macio mothe mutinjuka guthukia mathiko ma mwana wa muthini muke guthukia mathiko ma mwana wa muthini uguo ni kuga atia
muthukangagia indo riu ite iria ciathukio ri muci ucio ri no wamona wa muthini ite ciathukangio riu tanjira magwika atia riu ma tanjira magwika atia muci ucio na magukite kurehera birabi ciao thini wa itura riria Ngarariga ithuĩ tũrĩ Mount-Kenya na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na niĩ ndingĩkana ndini yakwa atĩ ndĩhwo ciringi 500 kana kĩrĩa nĩguo ngane Ũgĩkũyũ wakwa niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndingĩtiga kuga ndĩ Mũgĩkũyũ tondũ niĩ ndingĩũka gũikara ũrĩa mũikaraga kwanyu no mana kĩhoto niĩ ngũmwĩra o rĩngĩ tũrĩ anini na tuonekaga tuhana ũguo na tukoneka ta tũtarĩ na riri na tũtangĩmenyeka no mana kĩhoto nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa wĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũroka kũrĩhĩria andũ ake mwende kana mũtiende niĩ I promise nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũroka kũrĩhĩria andũ ake mahinda-inĩ maya tũrĩ kwanza ta ithuĩ Gen Z tũnyarirĩtwo mũno tũrageria gwatako na njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota tũrageria kũninwo tũthire macio nĩ mathiko ma mwana mũnini wathi ũguo ithuĩ rĩ twarete kũ maitho maitũ tũgũciũria nakũ twaga andũ a gũtũtara rĩ tũkũrora nakũ ithuĩ Gen Z twaga andũ a gũtũtara tũkũrora nakũ nĩkũ tũkũrora no mana kĩhoto oi rekei ndĩmwĩre ahunjia niĩ ndatũma ndũmĩrĩri ĩno kwanza rĩu kũrĩ ahunjia akorwo nĩ wamenya wĩ mwamũre nĩ Ngai na wĩna hinya na wĩna ũhoti wa Ngai ũyũ tũramuoyo na nĩ mũthuretie atĩ nĩ kũhenania ũrahenania na nĩ kuga ũrauga maũndũ marĩa mabatiĩ tarahũkai igũrũ rĩgiĩ andũ a Ngai tondũ menye Ngai atua gũka ndagũka na ũhũthũ agũka na mũruruma mũingĩ koguo andũ a Ngai ahunjia andũ a Ngai tarahũkai ndamwĩra nama arahũkai mũrũĩrĩre bũrũri ũyũ witũ tondũ inyuĩ mũtigarĩte mũngĩrũgama na bũrũri ũyũ witũ ahunjia inyuĩ mũtigarĩte ahunjia mũngĩrũgama na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũgakwarahũka mũtigarore maũndũ ma thĩ mũtigarore mbeca kana ũtongoria kana kũmenyekana aca no ndamwĩra arahũkai nĩ tondũ kwĩna thĩna mwathani egoco tondũ na kwaria maũndũ maingĩ mwathani arogocwo ndĩrenda kuga niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Mũrũngarũ kana Mũrũngarũ wa Kamĩtĩ na maũndũ marĩa mahanĩka gũkũ Ngarariga Limuru niĩ ta mũikari wa Mount-Kenya ndaigua ndĩ na ruo rũingĩ mũno atĩ no gũkwo mathiko na gũkwo mathiko handũ ha gũcakaya na bamĩrĩ twatiga bamĩrĩ na maithori no hoya ateti aitũ kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa Mount-Kenya gũtigacoke gũtwarwo ũteti kanitha-inĩ tutigacoke gũtwara ũteti na mathiko-inĩ tondũ rĩu ĩno nĩ hathara nene yarehwo andũ aitũ ũguo mũrona itĩ gũkũ atumia kũrĩa mekũmithagio na rĩrĩa niĩ ngũhoyaga tũkorwo twĩ andũ a thayũ na tũkorwo tũrĩ andũ a gũikara wega na no tũroria atĩrĩrĩ kaĩ gũthiri atĩ ũmũthĩ gũtinaheanwo security kaĩ gũthiri atĩ borithi nĩ iheanaga security kũrĩa no mũthenya ũmũthĩ gũtiuma security rĩu ũndũ ũcio rĩ nĩ tũraigua ũru mũno na tukauga atĩrĩ thirikari itũ thĩinĩ wa Mount-Kenya ban siasa mathiko-inĩ tũtikwenda ithuĩ tũrĩa tuonaga kwa ndũrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ me thayũ kana nĩ atĩ andũ aitũ ithuĩ tũrĩ andũ me thayũ maũndũ ta maya tũmonaga kũrĩa kwa ndũrĩrĩ no Gĩkũyũ-inĩ gũtikorwo maũndũ ta marĩkũ koguo niĩ ndĩ ta Bishop Mũrũngarũ ndakondem mũndũ ũcio na ndaiga pole sana gwĩ bamĩrĩ nĩ twacakaya na inyuĩ na thaa ici tũraria na inyuĩ andũ aitũ nĩ twatwara mwĩrĩ harĩa nĩ twaũthika na thaa ici nĩ mahũa marahandwo hau no tũhoe rũciũ rũngĩ atongoria othe o mĩena yothe tugerie gũcokereria bũrũri na tugerie kũrehe thayũ na tuige thayũ nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere tondũ twathiĩ na mbere andũ aitũ ũmũthĩ nĩ itĩ rũciũ tũkona rĩngĩ maũndũ mangĩ koguo twahoya ateti aitũ mũhingie ũteti mathiko-inĩ na mũhingie ũteti rĩu kanitha-inĩ twĩhe thayũ asanteni sana Njĩtagwo mũtungatĩri Mwathi na oho no nĩ director wa Kirera Youth Organization njuge nĩ ndeto ĩrĩ kĩeha na nĩ ndeto ĩrĩ ruo kuona atĩ tũgũkĩte kumagaria mwanake ũmwe mwanake ũrarĩ na thayũ mwanake ũrendete bũrũri no macũngĩrĩra mohoro maũndũ marĩa mahanĩka nĩ ingĩhoya na ndĩmakũmithie piũ matikanahanĩke rĩngĩ tondũ ũngiumĩra harĩa bara-inĩ no ko hihi kamera thaa ici cirona itĩ na ikona ngari iria ciahũragwo no ũngiumĩra harĩa bara-inĩ nĩ thakame na ti thakame ya mbũri kana ya nyamũ nĩ thakame ya andũ nĩ andũ aingĩ magurara hamwe nginya andũ a bamĩrĩ na ndĩmendithĩrie kũhona kwa naihenya na njuge nĩ ũhoro ũrĩ kĩeha tũikarĩte ũguo tuma harĩa guoka anake maima na mabanga anake maima na mathanwa anake megwĩbangĩte nginya na nyundo na macuma
gwiciria kamera cia niko ni ikurorete wega riria Rigathi akorwo akiuma haria akigeria gutharwo tondu na ndanahota guthie na ngari yake ametiga haha tharwo ni ngari cia security bodyguard yake mekuhuragwo na Cuma ni uhoro wikieha na maundu mahanika o riri Rigathi arehereirio security yake na ndina kieha muno tondu na kuona mubunge wa Limuru Engineer John Chege wa Kirago riria erirwo oke ikare haria Cuma tondu ni gukiuma na hema ya heshimiwa na digine tari na tongoria othe eigire ndeguikara hau eguthi guikara kuria kwirireia njuge kuthi guikara kwiraia hari urie kuwi na ni ekumenyete tondu anake aria moka matiuma na bata na hema iria maima na bata iria Rigathi wa Gachagua ima neo niyo hema iria mamba kumonyora njuge ni uhoro ubatie gutwirio na honge ciothe cia thirikari na tondu turorete ithurano 2027 ndiri kuraya ndeto eno ingitikiria guthii uguo kohota kugia na ngurario nyingi kohota kugia na ikuo nyingi ni maundu mekwenda matwirio o wothe murengo wothe aria mangiko mahusikite mweru ikinya ria na ihenya na tondu ni ndirameona andu acio meka giko kiu ni megukionwo na kamera DCI ni matwirie kugucia profero na mbica cia andu acio manyitwo othe mahingururwo thitango na nigetha tuhote gukomithio ndu na ndume ihoya kuri mbeu njithi ndimere mbeu njithi tigai gwitikira gutumirwo tigai gutumirwo ni ateti twahorwo nginya ithu atungatiri twahorwo nginya na matumbi mathayo twahorwo nginya na mahiga ngari icio ciagurario to ya Rigathi wa Gachagua ona yakwa ĩ haria no imwe iria ciagurario koguo njuge ni uhoro uri kieha na undu uritu tondu family no haria twamitigira thina utahuana thina kumagaria mwana wao na riu ni murona damage ino yothe ithuĩ ni tukuma tucoke kuria mundu ekumite no hathara ino yothe ri twatigira family Ngai aroiguira bururi witu tha na ithuĩ twetekera kunyitana tuhunjie thayo thank you. Can I say something in English? Yeah. Let me. Ona ni munene wakwa. Nakashifu kwa ukali zaidi kitendo kama hiki ambacho kimetendeka hapa Limuru Garariga. Maanake tulianza ibada kawaida na tukamaliza vizuri. Kuingia kwa program ya speeches za waheshimiwa maneno imeharibika. Mimi nauliza Mheshimiwa Rais na serikali yako kama kabisa mko na maneno na huyu jamaa Riggy, tafadhali tufanye reconciliation, maridhiano, mkae chini muondoe tofauti zenu, mwache kuidana kwa sababu mahali ambapo kwa uwanja ule mnapigania vita kuna watoto, kuna walemavu, kuna watu ambao ni wakongwe, ni wakonge. Hatutaki mambo kama hii kwa sababu mawe kama hiyo ikirushwa, panga kama hiyo ikirushwa, inakata mtu ambaye ni innocent, hajui ni nini mliulizana. Sisi tunajiangalilia drama na nilikuwa nimesema hivyo mwanzoni. Tunaona drama kule parliament, tunaona drama senate, tunaona drama kotini. Sasa drama zimetoka huko, sasa zimekuja kwa mazishi. Hatujui kama zitaendelea mpaka kwa harusi, kwa makanisa. Sisi hatutaki maneno kama hiyo katika nchi hii. Ni nchi ambayo inaheshimika kwa sababu ya kushikilia nchi zingine. Kuna haja gani upeleke mapolisi Haiti na uwezi kuleta mapolisi Garariga? Maana hata sikuwa na polisi hata mmoja. Kwa hivyo mimi nasema tofauti zenu wanasiasa, na nilikuwa nimesema mwanzo, zisiletwe kwa sisi, zikae huko, na ni asante sana. Thank you very much. Yeah. We rebuke. Yeah, well, okay. Is that okay? Okay, can I go on? My name is Apostle Munyori Kinyenje Muhori. I come from Dagoretti. First of all, I want to express my uttermost fear or worry, concern. I feel so flabbergasted, so disappointed. If this is our nation, the nation that we love so much, it even gives me some sort of a stigma or trauma that makes me feel that I will never come back to Garariga or even pass through here at Limuru because of what I have seen today. I have seen bloodshed. I have seen, children, young children, our children that we are bringing up. Where is the dignity? Where is the integrity?
Therefore, first of all, I also would like to actually, with a very sad heart, condole the family who are already wailing and mourning for the incident that has happened about the demise of their young son. We were supposed to come here and pray with them. We were supposed to come here and tell them our condolences. But now the whole thing has turned against them. As a pastor, as a man of God, I feel so deeply sorry for what has happened. The other thing, in such a gathering, I think we had over 3,000 people coming here. Many people came because of the waheshimiwas, the politicians that were here. They came to see their politicians. But if this is the incident, I would ask all the Kenyans to say no to politicians who comes in their funerals. If we can agree together, let politics be done in our church, in parliament. Let politics be done in football fields. But when such gatherings of innocent people, gatherings of students, I saw even people who are disabled here, less fortunate people. That was the most unfortunate incident. Where are we heading to as Kenyans? This news will go everywhere in East Africa. This news will go in Africa. This news are going to move within 24 hours in the whole world. Where is the integrity of our nation? Therefore, I am urging the government within 24 hours to act with speed. They have all the machineries, they have the social media, they should bring to apprehension everybody who was involved in this issue. We have seen them working within very few hours to apprehend people who have done small crimes. This is a big crime and they should act with speed. Okay, were you informed or were you in idea that this fracas might happen? Because even the speakers who had spoken earlier had said that there are people who we came with eggs, something like this. If I was informed about the fracas or the damages that will happen as a result of this meeting, first of all, I would not have come here. Number two, if I would have come, I would have sat very far. I sat near the podium where dignitaries were sitting. Me, I wasn't aware. I'm even shocked. We are sad about the state of the nation. Okay, thank you very much. Yeah. Sawa. Niĩ ona ndiruta nĩ ndatigĩirwo kĩrumi nĩ guka. Na Gĩkũyũ kana? Na Gĩkũyũ no ari na. Okay. Niĩ njĩtagwo John Tesuzi Boy, agũkĩte gũthika cambĩki. Mwenzangu tona ni ndĩ cambĩk. O kaũndũ karĩa gatũma make mũno. Nĩ gĩconoko kĩrĩa kĩima to kuma rũcinĩ event nĩ yuma njega. Akwanjĩrĩirio wega program yuma njega na andũ. MC nye kwa avoida muno gukorwo na politics. Na riria kuona kongiaria politics egutinda akihunjia thayo. One twamaka muno kuona ona mathiko matinarika. To guoka koimira kiundu anake tuma nao thutha maima thutha wakwa nimekugaga uria marihitwo. Makiuga matikureka Riggy jiarie. Ni twaconoka muno to kuna atumia kuruguku maratengera ngina mundu ucio mutumia mukuru kwina guka kurume gukite guthika mwana ucio to ni mwana urakiri na gitio na nikio areetanire o wothe no uria gwacoka kurikirira ni kiundu gitari kiega na ni twagikumithia muno to na ta thaici warora ground guku andu mena thayu so aria megukite nio maima no horo okine ucio megukite na thogothogo icio ciothe na ngi ni kurihwo na youth mutige kuhuthirwo na kiragwo nawe utige kuri bicio na energy urahuthira kuriha youth itu ndutware mbia icio maendereo-ini bara gukuri mutiragereka no guteta ndukaga ground waga kumigera kumenya ni ndenderu atia na wona ni uraregwo ukanjia kuri handu ni twakumithia kwenja witangiki ucio wa thakame tona anake acio ni megwibangite muno anake mena ngina tuhiu anake mena mahiga maraoyanira ihiga makagutha ngari nyingi cia thitari icio mioyo kwenja ona aria matihangio ni ingi so ni twakomithia gitendo kiu giekika guku Limuru Ngarariga to Eresta cio na thikwo undu tutekwirigagirira ni athikwo ni andu anini muno to tutina meki kurikia event uria gugubangitwo
na ciaca nacio ci okorwo to ni marenda kurehe commotion Mount Kenya kuoneke gutire na thayu. Mount Kenya kwina thayu tiga ni andu anini marahuthirwo, ni andu anini marahuthirwo. Mount Kenya kwina thayu na ni kuroneka kwina concert ikoretwo ikiheanwo thirikari ikoretwo ikiriha concert icio nigetha kuonanekane gutari thayu. Mount Kenya kwina thayu, kiria turabatara ni uria esimi watacio uyu wari muru ithu angikorwo ni twaregete Riggy ndagathie kuhagurwo angiarumirire uge wa aria mamutwarire mbunge ni atige gwika maundu kari we betwarite ku atwaritwo ni andu na ni tugokira tene muno kumuinukia angia gucenjia ona to haha atire agucenjia thaici riu ni head to head aga gwe ni turenda thayu muno guku ni turenda thayu na uguo niguo nguga na kaundu kau gekika ti kaundu kega atigecokere handu politics ikanio makanitha-ini no mundu kwina right ya ku express tona Riggy gwiciri ti politics angiaria no nigi ni condolences ciake kurehaga ni angietekerio akinyie condolences icio no politics tuge no ona kanitha-ini politics icio irugame.